abetie tukwambiriria na ngeithia gitugeithio ni mheshimiwa Mutonya ketwambie nawe muthi. Thank you muno Gatonye, ngeithi nyingi muno kuma itura ria kuria gwitu mwena wa Nderi wodi ya Siguna gicigo mbunge gia Kikuyu. Andu akuria gwitu niega na mena thayu muingi. Njitagwo Mutonya wa Njenga na ndikiri na uru ni ndirakena ni kuona baratha yothe muthe maitho ma bururi ekuo muno. Ndayonire andu makenegena muno anga ndiye niki maitho maheaga ni urekanga campaign muno baratha-ini. Very good. Muthuri ugwitwo Kirumba wa Muturi Gatonye ni ukumuririkana thi wa mweri umwe ndigwiciora mweri ni muthiru ni ndakoretwo ndatangatha ati mutumia wake ni arakoretwo murwaru thibitari-ini wa St Bridget kuria Kiambu na ni wa kuria itura ria kuria gwitu mwena wa Kwamido na andu ni mathire na magigika harambe ya kuthaitira mutumia wake ugwitwo Jane Wairimu wa Kirumba kana nyina wa Kimani. No Gatonye otoria ukiragwo ni wendi wa Ngai, Wairimu wa Kirumba nyina wa Kimani ni atutigire na muthenya wa rucio ni gwagagikorwo akihurukio kuria mwena wa Kwamido. Itura-ini riu na aragikoretwo mushirika wa Women's Guild kanitha-ini wa PCA Ngurio Ndito parish ya itu ya Nderi na koguo tukiendere family iyo thayo wa ngoro na hinya na umiriru mahinda-ini maya maritu. Na murata waku ugitwo Kaboro no arakikuririkania Sunday twi hamwe muno uria ko ena harambe mamu wao. Yes anto aikoro tukinyitanira kuri itura-ini ria kuria kwao mwena wa eka ithano. Sawa ke tuthi muno uyu gitugeithio ni muthuri Tige Kamau Mwaura. Thank you muno Gatonye na umuthe wa mukire ngeithi kuma kwi Ndegwa wa Ecodesh. Okay. Na kanjira njokerie customers ao ngatho aria masai ni kurari na kindu gitagwo kigomano kia ataramu na kambuni iria cirutaga mawira ma solar kuria Carnival last week. Riu akiuga acokerie customers ake ngatho ni gukorwo ni macerire kwao ucio gwitwo Ndegwa wa Ecodesh na no marathie na mbere kuheana solution cia kindu gitagwo solar. He kanitha witagwo wa St Mary kuria Igegania wa Catholic onaguo ukanduma ati wina walk ya Saturday no yukite niguo kugacirithia ugima wa mwiri wa community ya kundu gwitagwo Igegania na makaima kundu gwitagwo Kamwangi na moke kinya Igegania primary. Moroto munene ari gutigirira ni kuri na maundu metagwo free medical camp tondu mirimu ino ya mirire ni ingihite matura-ini. Kanitha uyu kona kwagiriire kuhitukira utongoria makoretwo mari naguo gutigirira ati ni marora kinya acirikao ki ugima wa mwiri. Na kuo kuria Ndenderu family ya Kamau ni tigitwo kana family yothe ya Kieni ni tigitwo ni muiritu wao rathecirwo na kahiu handu mundu gwitwo Gatonye ugwitwo Joyce wa Mbui kana Bui na mathiko ni ma muthenya wa Friday kuria gugwitwo Ndenderu. Na ni undu wa maundu maria me mbere itu ndigukiria ngeithi hau na wakadesia kirio kirwara. Asante sana ketugeithio ni mwakiri wa Home na wakiri ndakena gukuona ndigikane wirega Munyange agikone wirega Munyange no twire guikaire atia kou. Thengi muno ndirigite Munyange na ndie kwirega ni kwirega mwaka mugima kana kwirega ndirigite guthie na hau no nginyitaga riboti ciothe wega muno na ninjiritwo ni kwega muno na kuhoreru na andu no marakiruta wira wega. Na njuge thengi muno ni undu wa gutunyita ringi tago tunyita ogeni gika tukwa turi ageni ndukoige migwate tunyita ogeni guku kwa baratha tukana muno tucemanitie guku every Wednesday na tukaririkania athikiriria itu ati tukaa guku just to guide the debate na session ya muthenya tondu andu aria mari na kuu icagi-ini na kundu kuria kungiara makao matuthikiririe nio makona opinion teno tukoragwo nayo guku. And so we are very grateful. Nigeithitio ni my friend witagwo Murunyu. Murunyu ni my friend haha mena Gitengera aranjiria gugeithio guo Hawaii. Ajina ni ndikagiriria baratha muno ni agithie baratha na mugeithitio ni mwiritu ungitagwo Stacy wa Norway. Ucio neto moe na igwe ria mamukira ngeithi sasa zima makasia makero
Italia amwire moko ne kuri handu kinya ukageithio na moko handshake na asa kusemania na friend yako kwere guoko guo ari hanene batani ate ndwire ho Stacy aramwire moko na iguru na auga tukimugeithia ari enda mwike handshake ni ari twira aba hau no tukinyithie na maundu maingi muno mako maundu ni maingi no ke ona maundu me maingi nguria wakiri kurio thaya uri ona itanya kana yes muno kana itanya niki ndireciria muno ndakiria ati rira ajurie kiuria kiu tondu hindi mwaki urekirite ngu kajuria kiuria kiu kiratiriri kahinda kau ndekirite ngu guo ri ndari kanitha-ini ndeciragia guku ni nguhonoka kai kanitha uria wathire utarenda gwikira ngu kana tigiti wi mondo tuna mwaka mugi ona no hihi ona no ime kanitha ucio ingĩ ona ũndũ nginyia matu-inĩ but we still have good time turabanga mĩbango ĩyo tũrakũria tondũ tũrakwendera wega ongerera mwaki ngũ that one I know that one I know very much mwaki ũitie wakana ta wĩna ngũ njigũ andũ arĩa othe mathikagĩrĩria ndĩmeraga nĩ twĩna mũbango ũcio wega twĩna mwaka mũgima nona twĩ hakuhĩ kũ launch visions 2060 ũguo mũmenye nĩra no vision twina maono exactly okay we still have that plan sawa ketugeithio ni mheshimiwa maitho ma bururi mheshimiwa Ikonya na tutiere na we last week na gwiciria in about 2 years iyo niyo baratha yaku ya mbere gutira niguo geci hana kaundu very important thank you bwana Gatonye no twacokerie Ngai ngatho ni undu wa gutukinyiria muthenya wa umuthi na njuge tutiari na inyuĩ baratha-inĩ wenje ndari na maundu megie mwana ma cukuru when it's family that is where we draw the line for sure yes family ni weko mbere ya maundu maria mangi mothe ni uhoro wa ciana ni njenda gwikirira muno nyenda kurutira wira ucio ndirio ni mwene njuge ni wega ni tondu Ngai natukinyiria muthenya wa muthi na ni wega tukiria andu umuthi kwi Wednesday ya mweri 5 mweri uyu tukiri wa August ndimere tutigaritie mwaka umwe na thiku 5 nigetha tukinye githurano kiu kingi o wega tuikare tukimenyaga thiku iria tutigite nigetha tuge liberate ithue enyewe ukiamukira ngithi kuma kwere gwitu ndigeithitio ni muthuri ugwitwo itho wa Mwai he muthuri ukuheka gitio muno witagwo Wairegi ni murata wakwa nyamukona nyamu witagwo Waire Auto Logistics importaga ateithagia andu kuimport indo kuma kuria China agacirehe guku East Africa handu hothe aruma muthuri ukuheka gitio muno na wakiri ugwitwo kiama kuria kugwitwo Kikuyu ndumiriri tu imwe tu ya macaka ni kuri baratha hinya muno ikoragwo kuria London ni riko London tukutike baratha kari muno icire ni hari London kuya London andu metagwo Rashid Waweru na Ngaruya na Benson Njau he muthuri mwaku witagwo Sam Gakunga ni atigitwo ni baba wao ugwitwo Joseph Gakunga ni wakuria Ting'ang'a kundu gwitagwo Kagongo meyumiririe muno mathiko ni next week Wednesday kuria gugwitwo Holy Rosary Catholic Church Ting'ang'a sokia githiko kugwitwo Kagongo sorry njuge atiriri kuma hingo ria mukirigite ha baratha muthenya uyu ngi warokaga wari muthenya wa Thursday ni twerirwo tweterere president enda kaundu gukigweta hwaini ucio na nigukwira andu ni metereirie uhoro ucio na njira nene muno tutirigite kuigua handu president erigite kuga he kaundu ekugweta na ni jogi kiigua kaundu kau ekugweta utuku andu njira ma expected tha mukoro mwe mucie no ritio kahuna uthikirie ndumiriri ya mutongoria wa bururi no ru hingo rio kirindie hakwa haria ndaikarite ni twamakire muno twina andu aria twai nao tondu tuokire Collins vision ya miaka eje guka ira tu vision 2060 Gatonye ke ngori undu umwe it's good to be realistic na muturire uyu taru ngikorwo ni watanyite mwaka uyu by December ni gukorwo gurite VAT ukorwo ni wakinyira handu ta October wona ndungihota kugura VAT what do you do kawaida mundu ekaga atiriri tondu itanya riaku riari ni ukugura kindu kina o kiria watanyite mundu iga ni nguongerera ihinda oiko ndikinyitie mbeca hihi no njuge atiriri mwaka uyu ungi ta mweri wa 6 ni ngakorwo nginyitie mbeca ni gwika atia ni ngagura ngari ndenda kugura no ndunjuke uge atiriri ndikuhota kugura ngari ino ko ni VAT by December riu ngagura ndege next year turanyitana no nginya ngiuria atiriri vision 2030 ikironchwo on July 10th 2008 mundu gitwo Kibaki endaga tutuike a middle income country na kugo ndunjuko turi ati ndi tugutuika Singapore in a day tutari twatuika middle income ona tugo matanya makuma manifesto wewe ruto ma miaka 5 ona kuota ndukinyitie
mara wigithania kuhingira miaka 5 no ndirire kire tiri Gatonye ndiamenyire no utaraga Ruto no aya Ruto he muthuri matungana nake every morning matungana nake gicicio-ini muthuri ucio mutaraga athie gicicio-ini marora no guo akamwira muthuri ni urairie wega ukwenda tutwarithie bururi uyu atia mundu uria Ruto mutaraga matungana nake gicicio-ini utire mundu ungi mutaraga urageria kwa himself ngurera muthuri uyu agakorwo no witaraga we mwenyewe tondu ndarora anjikondi aria atari ndigwicia mamwiraga uguo okay niki ginyaga handu ngeciria president he undu ngiendaga gutwira agicoka ageciria ugwendaga guta I feel dio niki gituma njigwo ngaigua kahe undu tondu ndungiuka twire atiriri ndina kiroto ndotete na kiroto kiu na ndikuruguria muthi ngaruguria mweri 12 ngwendaga ukumwira uguo ngwendaga ukumwira ndirarota na warugamia bururi mugima ni ndireciria he undu ungi president yendaga gutwira I think so he undu ungi yendaga gutwira regi situation iria tutoe ni iriku cigikika ka maundu mangi magikika na tondu bururi ni ugwetereire ri tugithogothanĩrio kaundu nie niguo ndĩreciria and there is a school of thought aiga atiriri ati he mundu maiguithanirie nake na magĩtĩkanĩria nĩ uka mwena wa thirikari agĩtharwo muthenya it is possible ndwajithana na ile possible he mundu maĩtĩkanĩrie nake nĩ uka mwena wa thirikari no muthenya ũmwe tigarĩte andũ aingĩ opposition magĩthie office yake magĩthara muthuri ũcio na makĩmũiguithia no rĩu tondũ ndũmĩrĩri nĩ yokĩte tondũ he ũndũ naigĩte he ũndũ ngũkiuga gĩcinga gĩtharwo ri anyway mũndũ maũndũ tũgĩciria ona ngwĩciria na at least ndona andũ mabera mareciria he ũndũ warĩ wanĩrĩrwo gũgĩcenjia ndũngĩrũgamia bũrũri mũgima mũthenya mũgima tondu ta news desk tugikinya thaa ĩmwe nĩtwĩrĩtwo nĩtwatũmĩirwo invite hwaĩ-inĩ nĩtũgũkorwo president nĩegũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri rĩu ndũngĩkorwo atĩ kĩũndũ ukauga mweri 12 nĩkĩo ũroka gũtwĩra atĩ nĩ ũkauga warũgamia bũrũri wothe na andũ othe marĩ very keen kuona president ekũrekereria ndũmĩrĩri ona andũ aingĩ wakiuga makiuga matinataũkwo ndũmĩrĩri ĩyo kinya andũ ake ona arĩa meciragia hihi no gwĩkwo na cabinet shake up kana kwario kĩũndũ kĩnene gĩkũinainie bũrũri no ndĩciragia nĩ rĩrĩ Gatonye he handũ ũhoro ũcio wothe walikirwo mũthenya ĩndĩ no Rigathi acemania na duka Maria Muranga no atungatĩri a Mount Central harĩa acemania nao amera hwaĩ-inĩ ona ndĩraigua Uhuru Kenyatta arendanga gũtua chairman anga patron wa nyamũ ya 2060 anga kwĩna nyamũ teyo ĩrenda gũthondekwo harĩa ngwĩciria ũrĩa yatwarirwo rĩ ngwĩciria nĩ tondũ ona ũngĩmũthikĩrĩria President William Ruto ni ageririe muno kwaga kugweta kiugo kiu Vision 2060 gicokete rĩu kugwetwo nĩ andũ aya angĩ thutha-inĩ no muthenya ũcio akĩaria nĩ avoidire muno kiugo kiu ũrĩa Gatonye aroiga na ndiretikania nogo nĩ atirĩrĩ ona ndokaga kwaria ũhoro wa Vision 2060 ona ndokaga kwaria ũhoro wa vision meaning no God enda kwaria kaũndũ no ngũnengerewe the wrong version ya kulik yet I would say kaundu totally different gũcia Ruto ari na kaundu away from the vision kaundu kage ũguo ikonyara uga wewe kaide gatundu hihi hari mundu agire no kwa kirogithuka mwena uyu ungi tweherari Vision 2060 ĩrĩa mũkwarĩrĩirio horo ayo mũthenya rĩ ĩyo rĩu nĩyo ngũka kwaria ndakora nĩ mũndũ wa arĩ tharo what was supposed to be a big announcement ya ũrĩa thirikari achieve na ndikio you know ndũmĩrĩri ndĩroragwo na kĩndũ gĩtagwo timing tondũ korwo nĩ maũndũ ma ta Vision 2060 nĩ maũndũ ma gwĩkwo mũthenya birigici tondũ is a government event ĩronania kũrĩa thirikari ĩrorete naki kĩndũ kĩkwĩrwo horo wa thaa ĩmwe cia ũtukũ the kĩndũ kĩarĩ very strategic for government ũrona mathaa timing harĩa tũikarĩte ithuothe thĩ he mũndũ warĩ oke agũkĩgĩa na tharo wagĩa na tharo mũndũ ũcio akĩaga gũka to gũkiuga ndakiuga atĩrĩrĩ to mũndũ nĩ makombe maingĩ gũkũ mũndũ warĩ oke akĩmonyoka rĩu amonyoka president akĩrigwo egũka kuga atĩa na ũhoro wa kwĩrwo kaũndũ ririkane ona Raila nĩ akuire kaũndũ endaga gũtwĩra no arika Raila akuire agĩtwĩraga he kaũndũ ngauga aya reke twambe tũtivie na tũgĩcoka twarie ndeto ĩno ya hate speech tondũ he mũndũ wĩna macira maya MP wa Mũkũrwe-inĩ
ithuothe tugetekaniria twina bururi obatie gukorwo ukirorwo bururi obatie gukorwo ukimenyererwo tutingihe afford gucina bururi uyu tutingitikira kucina tutina bururi ungi wa spare no tukiri hau ri hagwitikaniria bururi uyu tutikureka uhiri na uyu he mundu anyitwo ni miario hana tari miario ya rumena kana hi ya gucogera ngui kana miario ya incitement miario ya bokerera ri rimuranyita baru ikinya riri etwo ni thirikari ya kwanyukia kagucia kana woni wa baratha ni uriko ino reke twambiririe na ndeto eno wakirie Kenya bi nawe hate speech tugetekaniria of course ndegetekerio thi na mbere bururi uyu tutingi afford kucina hakire mundu munyite ni undu wa gukuruhanio na miario hana tari ya mugayukanio na ya rumena era kona woni waku wigi uhoro uyu reke njuge atiriri uhoro wigie mheshimiwa Kagucia na my friend for the new etikaderitie at the hate speech kana anything to do with incitement kindu kingikoira kigicogera ngui gitigiko gigitikanirio thiini wa bururi andu othe ni moyo uguo na ni metikiritie na ndigwiciria kuri mundu uri on a different opinion ya kaundu kau ati gutiri undu we ugicogera ngui gucoka witikirio na in fact on to this step ere how ben and ndegiro keme discuss wega muno muthenya wa ira akuga atiriri nie ndi waho mingicogera ngui gutikage na mundu kuga ona ikonya ni aracogeire ira na ndananyite na ndanawero ikinya ni thirikari ifuate nginya ikonya aro kama ni acogeire last month imurumirire ni hari ni gukona that collective responsibility ya andu othe gukoragwo atiriri nie uria ndoiga I'll be responsible for it umuthi hate kumakania kana nikoro igithwo guira ona muthigari ngira kama muthigari wa traffic agikorogami uguo ukorwo matawa maku ni makuo ndabagiria kumira iho na ngari ya hituka hau mbere ona yuma na it is you no anyito ndagikeo is that point of course ne sheria ne akiagire ni gukore ki balance every side at mundu igakata cross koguo njugetie uguo ri joke ni niki wakiri na ni tukoragirwo uguo na ikonya ri ndara charge sheet kiria mheshimiwa Kagucia aranyitagwo nakio ni kindu utangimupin nakio ina criminal code crime itagwate na gikuyu wikinae kaundu ngimutwara igoti ria wikinae naguo ugatire cira ugira miari yake haria uria araugite inwards tondu cira wa wikinae ri kana crime ni kana criminal tumiroraga na ciugo the exact to interpret agate cikominago no it is the way they are written they must be exact no mwaka taruno makauge Kasongo no you know na igoti ni rikenda kuigwa rithika interpret riuge ni thui Kasongo rihuthiritwo you don't do the imagination no mwaka urehe Kasongo ucio no Kasongo ni uyu na uyu no you know it is that way no ni hakirire that's riho ni watho wa wikinae okay ni hakirire bigger picture ya riri ya gutwika miari ino yothe gutire mundu taramenya uria yugite miari na rugirekeria ni getha he mundu ngiri miari ino ya uhoro wa incitement no uhoro wa maundu mothe megi githurano ri ndigwiciria agirwo ni ku address per se haria magoti-ini maria mandira na crime yagirwo ni gukorwo reka ishuka IBC na NIS itagwate NCIC hagirwo ni gukorwo reka ishuka riri wauga kaundu gatonye tugakugirio rugame giti that is more effective gocio no muthi we muheshimiwa ongiro ndukarugama giti na IBC neiga ndukarugama giti next year it is a bigger impact kuri gutwaro igoti ni umuthi trongira watho arathitangirwo naguo ira na ndera gatho atiriri ndungitinda ukitengeria Kagucia muthenya mugima ucoke mutware a breach of the peace igoti ni ongirora watho ugite atiriri fine ni ngiri icio 5 breach ni kuga ati ni watho gathayo athogire thayo wao na uho na niho twagio atugege atiri thayo ria Kagucia athogire ri ni thayo ria gakorwo ko 2027 tondu augaga kaundu futuristic augaga ungigeka tugeka koguo mungikagwika uguo tutigeka it's a whole 1 year away na watho uhuthikaga riri hari rathoga watho thayo wa mucemanio wa muthenya ucio ona ni ucokete ko gatiriri ki watho no muhaka kon urogira kaundu mucemanio ni we na andu about 10 more than 10 koguo arathitangirwo na
watho uria uhuthikaga kaundu karia ungikoo kiuga mucemani-ini guthoga thayo wa mucemani ucio ti kaundu anticipatory kaundu ka miaka iroka na kiria kiratumire mamutware na cira ucio ni atiriri miario yake gutire cira ungi gutire watho ungi ngimutithanga naguo hatire miario yo yenye hatire undu ungi ngimucoka kumitukia naguo tareke tuke hau hanini getha turiki hawa hate speech woiga mundu anyitwo ndakoige ng'ania ni oigite ndanyititwo no iri ni ureciria bururi uyu watho ni urahuthirwo na njira ya kwa tondu watho ni getha ukorwo wi mwitikiriku ubati kuiganania andu othe guku kuri andu marumanite na makarumana na njira nene muno ona andu amwe moigaga miario ta ya kagucia angi makoiga ruriro ni ici aya ne hiti tukuga ati nage kama okay ni kabo na gugitwo hiti gukira kuga tukakurumirira gwaku you see that is more ni hari so hiti umuthi gatonye mundu angikwira atiriri wewe hiti that is one thing kana kwire gatonye ungigaikiria ng'ania kura ni gakurumirira hiti ni betana that's no weta thima miario yo uthikiririo I'm coming to the point ile la mike ya kuga atiriri miario yothe igie gukwira ngui miario yothe yagirwo ni gukorwo discipline igitekwo with the same weight andu othe miena yothe ya bururi how no ka example guheanaga ya kuga atiriri ungiuka unjite hitiri it is a lesser kuri kunjira atiriri waho me ungigaikia ngaikiria ng'ania kura ni ngakurumirira nginya gwaku yangikorwo ndiragwita hiti ni getha go dehumanize to an extent ati ona mundu angikugera ngero mundu ucio ndakona kari mundu agera ngero akona ni hiti agera ngero ndakurire Rwanda kiria giatumire andu atutsi moragwo ni gwitwo interpretation yo the nginya meri akagucia na ya Duale na nginya kamundu kagegetagwo Gaucho ndiraithikiria akiuga ati ni akoheria andu magaikia kura Ruto acindwo makoherio haha Thika Road meri yothe ni agukwira ngui so andu aya marega kunyitwo ni kio because tuna partisan ne thirikari riri niranire Gagucia kinyitwo ararutagwo ni mundu ni MP umwe wa mwena wa thirikari tabo unyitirire o hau akiri o hau tu ndagike imwe tuthie kana ndukuri kana it is very wrong ukorwo tukihuthira watho selectively oguo that's the same point niki ndona wina point egukurite gukura ndera kwa ni ndeto no maita matatu da maundu matatu tondu tufatie kuyuria ndeto ndikandikiru sikirite hate speech babere nyabe jugetri mheshimiwa Kagucia wakiri na mundu hekete gitio ndanaria miario miega hari kuongejuria na ndigwenda kumithia miario na njira nene muno miario araririe ti miario miega ti miario ya mundu wakiri na mundu we watho no wakiri wakiri no wakiri wanjire ona ndio joka guku mandi mawakiri kuguo wakiri ndafati gukorwa chuo guo tukege tumajuge guo ntondu ariri gatonye nituthuritwo ni andu ingi muno na maundu maingi marario matwigi ithuite twitaruriri erekiru twitaga external aggression andu Duale mararagio horo wa ruriri rwitu andu ingi makoto magituruma twitaruriri kuguo niguo atiri tutinjiko tukirumo twitaruriri ka tugithire twitaruriri tucoke o ithue enyewe tuthirete nene within the ruriri ndwanyita kuko tutijeko next time aggression tucoke twitikirie internal aggression kuko Kagucia hau ni arekire undu rari muru muno wa gukorwo ati tuthuritwo ni ruriri ingi turero ure tugathinikanio na ithu twirage o andu aitu uria no tukamathinikania kuko mheshimiwa Kagucia uikone political mileage uria thagara njira yo no ngwire wega biu ni kugwagwire ti kuongerere korongererekire no coke ririkana atiriri ni kwari na gutire mundu rakuiguira tha within kiria ndu wa miario yo tiga andu akwa ndonire magika demonstration no ngwire demonstration ndio ti andu maimiria mugunda magithie kwina mucemanio abangite mande wa kwambia program ino ya kuhe mathukuru irio koguo ndu ni marokete macoka makigua MP ni akatia yanyitwo so they able to be mobilized make a demonstration that is me this is maundu wa mbere wa keri no nginya tukiuria tiriri institutions ile tukoona cio bururi uyu na ndika debate wana koda na independent institutions ile tukoona cio NCIC ye na institution independent borithi na institution independent tondu ni ungiuria ni to me ti independent marutaga wira rungu rwa mundu he instructions cia andu fulani moyaga tondu ariri NCIC ye niki ikorwo selective ndagwita andu makarumana na tukaigua niki ikorwo select andu aria gwita na rete gwita no umeraga aria gwita na aria mate gwita tondu jikorwo nduta wira wa independently borithi
oikoro ni rutaga wira wa independently niki mundu ekugirwo na Subaru 30 na hinya wothe wa borithi na goons iroka ikahinga bangaine ikaborandu gatagato wa borithi ya bangaine na borithi ya Muthaiga na DCI hau ekora Subaru icio ciothe cikoragwo cigitwo na andu magaborwo muthenya birigisi no ne mukuhota guthie kwara laini mweterere mundu ati kuria raire mumunyite rucine na no kwaria rarithie tikuru mundu aroragire kana ki gutoiga atiriri ni tukoretwo tuki he mundu gwitwo Hassan Omar Hassan uririkane arumanire mbere ya president ndegire kimenyesho waira Estate House nikijuga psycho fancy nikutiriki kiuruta psycho fancy ndegire kimenyesho wachu atiriri ni uru muno kagucia kurumana na munene wake wakiama kiria tungatagira ndararia korone ndiale ni njira muri atiriri ni uru muno Hassan Omar Hassan kurumana na munene wakiama kiria atungataga kwanja secretary general wake amageke kiore atungataga aikarite hauthi na ndaririe kwi andu metagwo Duale no ikurika Karuma ciugoria ciaragio ni mundu gwitwo Karuma no mundu gwitwo Faramarim arumanire na kiaria ciugo cia magigi muno ni kuona mundu gwitwo Nelson Koech aturaga arumanaga guku na gutire kundu ari atwarwo ni kuona mundu gwitwo Sudi aragio ria kwenda gutire kundu ari atwarwo William Kamket ni kuona William Kamket ucio kwaje ucio ni muhere view mundu gwitwo Gaucho ararihirwo na giti ndikwaria uru arumana yaratwarirwo mamaruse nuko ekiria ekiria ku niguo ndaigatiriri no kinya tukiuria institutions citu kana ni independent is IBC independent okay ndokiuria tukiuria tondu IBC ni ambako maki enforce maundu mothe megie electoral clear kagucia ni agirwo ni kubano kukanaruga ma based on miario kana IBC he andu aria roraga NCIC he aria roraga borithi he aria roraga andu aya no makontrolaga are they independent? Okay. Ni wanyita. Na ugo nikuya atiriri. Kia undu wa gatatu. The rule of law. No wa ire katiba akioraga urugama akihita atuga ni ku protect katiba ya bururi uyu. The President ria protect katiba ya bururi uyu. President ria protect our bill of rights. President ria protect mahinya maria maundu maria meritwo ni mawatho maria mathondeketwo ni bunge. Ka president niwe ubangaga thaici ndirigwo kwina muswada wi bunge ya Senate ati tutikana broadcast live maundu make magithurano ucoke thie bunge nene maundu mau ni abunge acio meciritie kana ni ndu umite ni mundu uretigira githurano urageria kurehe maundu mau kana are we independent in terms of our application of the law? I get you. Ni ndigwiciria ka tukotori independent ni wa mwandiki okay ketuthi gwika mano tutana kinya hau kama mwaura woni waku watho niona koratuota njuguma ya gisiasa I mean detoine no yothe ya hate speech niona hena maiganania kuma riria NCIC yaingirire bururi-ini gigatiba gatonya ri kuringana na thirikari iria ikuo koguo ingiuga Kagucia arerumithagia ngui njohe okay tondu nioi mwena uria ri ti wa thirikari na akaria miario ingicungiriria kunyitwo gwake sure kiria turaririria haha ni atiriri gatonye miario ya mundu gwitwo Kagucia ri ni miario ya gwikira andu heho hiti ndina njikira heho no ni ndiraturirwo ni gwitwo heho gatonya ngirumwo ni Duale ngirumwo ni Koech ngirumwo ni uri ungi uranuma ri is very different na kwanjiririo kwenderio guoya ni mundu turaria ruga emwe ati ruriri rurenderio guoya ni mururiri koguo ni hakwa kiumberi ndirokirira miario no tondu wa riri uroka ku attack from home turahu yani uratuoni ati uratwenderia guoya twarega gwika undu fulani taruriri niguo gakorwo na consequences ari angi magitwita tariu ugitwo hitiri no undu umwe na kuga atiriri turoraga nyoka na matumbi mayo twahuthira hiti na meaning yayo na twahuthira nyoka na meaning yayo no arakwira wi muikari wa guku akoroge ko gatonye mundu anarumo ni nyoka onaga kamukwa akaruga na ni wega tutie gutinda tukihaka cuba maguta ni wega kwaria uhoro wa ma taruriri twanakorwo na gikundi kia na twenderia guoya na riu ni wega mundu akeyuria atiriri miarie no araria oe atia tutoi ni aya mangihuthirwo guka kumenya atiriri ndinaikia kura kuria njikagiria kana ndaikiria ng'ania kura
ni aya mangiuka gukorwo na consequences cia maundu maya ndirerwo ndarega guikia kura mwena uyu ri ni gugukorwo na thina njugi atiri Gatonye ta mwandiki wa mohoro bururi uyu wina kihoto ya guikia kura kuria guothe ukwenda na tutetagia IBC whether tu mwena wa opposition kana wa thirikari tumitetagia ni tondu ni tui bururi wagereirwo ni guikara atia kiwatho koguo hindi ciothe tureka maundu maria tureka ri no mwaka tukaririkanaga atiriri democracy iria turenda thiini wa bururi mugima ri ona gwakwa mucii ni njagirirwo ni kumi exercise tondu gatiba iria ioparitaga gwakwa mucii no yo oparitaga kuria Mombatha ni ka operate kuria kungi guothe ngauga atiriri haha ngirikia Gatonye democracy no turari uhoro wayo ri ni rekererio kundu guothe no tu wikire andu guoya tukorwo turaina guoya turetwo hiti kuma nja wa ruriri riu nawe wi mururiri ukajiriria gutonithia atiriri ona ithuĩ twina mubango warega guikia kura mwena uyu na njugi atiriri otoguo muthikiriria kana mundu gwitwo maitho ma bururi arauga hindi iria twaroraga Ruto kana aria marumagirira Ruto makiaria he miario maragia na ukaigua hau ni mathi overboard no Ruto da koragwo akiaririria uhoro ucio na no wega kinya atongoria aria twinao ona mutongoria wa DCP if someone from DCP talks udu against utarare democracy even in the nation kana thiini wa gicigo gitu gia bururi no wega kuriprimand mundu ucio hau no wega kuga uguo tutikugera gacira kariko koguo if we go the route that we are heading Gatonye tugucoka haria mundu aragia gutire wa mwariria uria mutongoria agokaga kuneka uhoro ucio rekei twifundithie ta bururi na ta ruriri onokorwo ni twendete mundu eka uru ni tuge ni eka uru na hau kagucia ni uraguire kigeranio na agikorwo ni mairiji ya siasa orekaga no gukorwo ni gukiria kana ndukuria no undu uria wiho miario yo ndiagiriire Gatonye. Okay. Ndienda kuigua woni wa kumweshimwa Mutonya ndeto ino yothe ya kagucia eja na bodi tiguo no cira ni uragicoka igoti-ini rucini ruru yes ine rumine na 250 na bond ya 1 million kana bond ya 1 million okay koguo icio nicio terms iria cikitumite riu agikorwo egukuja Kenya Gatonye na kwaria uhoro wa ripoti wagwetete haha yetagwo ya Kofi Annan. Yes. Ripoti ya Kofi Annan yaugaga gicunji kia hena possibility uhotekeku munene muno makiria wa 80 na oigana 83% uhotekeku wa ati ni gugakorwo na ngui thutha wa githurano ngui tutari tuona ta bururi rigi waririkana haro ya narwo 1992 waririkana haro ya narwo 2007-2008 ati iyo yari kionjo kuratuika mwaka wa 2027 githurano giki turorete ugakorwo na ngui na njukaniriro stari cioneka ringi thiini wa bururi uyu 83% ucio ni kuga we are almost certain almost certain ati ni gugakorwo na ngui ta icio ndathikiriria report yo darora report yo dacoka darora uria NCIC ira behave kahinda-ini gaka na selective justice ni kuga ni marathitukania muno ati no ugitwarwo mbere na no utagirirwo ni gutwarwo no ungithitwo na watho uyu na no utangithitwo na watho uyu no ungitwarwo no ungigirwo na Subaru 20 na thigari makiria ma 50 ciikirite mask na no utangigirwo na no utangiaririo tarora mundu ta Aden Duale thutha wa miario ria aririe Aden Duale thutha wa kwaria uguo na gukirirwo acokire o uguo king'ang'a-ini agithia akiuga iyo NCIC muranjira ndigathie na hatire kundu makandwara na uma wohoro ni ati nginya umuthi uyu tutiri tuigwa Duale anyititwo kana agatwarwo kundu William Kamgetu guo Mheshimiwa Ikonya gweta aririe na akauga kwanja we akarehe Pokoti guku cituenio riro Nairobi ino na akiuga kwanja maguka mena matharaita maingi muno ma bara nginya umuthi uyu William Kamgetu ndari aririo nginya ni NCIC iramenyire ni iri na hinya hindi iria iraiguire kagucia akiaria na akiariria andu akieni akigeria gukindira hari ni ndiramionire njira ya riri Gatonye ndiramionire eta njira ya guikia ndia ya guthima uriku wa andu aya kirima-ini ri tungimathogotha nginya ha
uguo niguo ni ndiramionire na njira iyo maronire mundu uria mangihota kurehe na ihenya muno ni mundu ugwitwo Kagucia nigetha manjie gwiciria atiriri miario no mundu ugwitwo Murkomen araria are you saying Kagucia wendahetetie no ni ahetetie na ni araririe na ni uria itwarire hau by the way na eta mundu muge na ni njo Kagucia ni mundu mugiri na andu aria aingi aria twi thiini wa opposition nigetha harwe no irikirire ni metikire kunira kanwa ithige ni metikire gukorwo na wigiririki ciugo-ini ciao tondu no ni thirikari irenda gutigirira ati mundu wothe wina mwario mugaru no ria thirikari irenda ni gukorwo ikihana tari kumutua funzo ni raigure nginya political parties tribunal ikiuga to make sure ati andu arugami aiturwa 15 nginya 20 no muhaka tutigirire andu acio ni twameheria thiini wa ballot na tumagirie kurugama githurano giki kingi koguo mundu uria gwitwara giterenge-ini kiu no mundu uria utari mugi koguo Kagucia na andu aria angi othe twi thiini wa united opposition mundu ni atikire gukorwo akithima na miario yake ngeciria atiriri andu aya miario no ya mundu ugwitwo Murkomen ya kwenda kuuga ati ni akunyita mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua riu ni ndia marathimire na mundu ugwitwo Kagucia na matigutiga no maguthima carie mundu ungi kana gukorwo na miario miritu kana na miario ihana terathie karaini-ini kau tondu ririkane kunyitwo na kwamba kuhingirwo ni ndresi yake nikio kirari gikeno kio kia mbere kwamba kugiria Kagucia ainoke muthenya wa Kiumia na gukorwo ati ni mamunyita narara cero muthenya wa Jumatatu ni ndresi hau niho marari rirari tacukiria mbere ya kumonia kari ati amungika tungienda gukugira no tukugire na hatiri undu munene mungika na nima umenya andu ahuku gwitu kirima tiga demonstration icio cia gwetwo azirari kuria mwena wa mukuru na ti demonstration actually ni andu kwaria na andu a mohoro ri ndigwiciria andu akirima ni mari kiundu kiu muno gia kumira bara na kuhinga mabara na ki nironire Homa Bay gugituika Linda Mwananchi ni kuratuika terenda kugirio gugoka Kiumia giki ku nironire mahingite bara na mahiga na magacina bara icio ciothe na gugatuika ona gutiragereka gukaga thayo ndiciria gikuyu-ini ni tukinyite handu ta hau koguo ni guthima marageria guthima atiriri tungigira mundu uyu gwitwo Rigathi wa Gachagua uyu uroneka tari we backbone ya siasa cia opposition thiini wa githurano giki turorete ga 2027 ri andu aya mangi react na njira iriku ni ndiciria hau niho riu turorete urucoke uririkane mabũrũri maria nginya matuthiũrũrũkĩirie ongorwo ni Uganda na Tanzania Uganda mundu gwitwo Dr. Kizza Besigye ari igoti-ini na ni umwe wa andu aria mang'ethanagira na mundu ang'ethaniria nene a mundu gwitwo Yoweri Museveni hatiri undu urekekire ku ni marekire githurano na bururi urathi na mbere na marathura mundu uria marenda Tanzania mundu gwitwo Samia Suluhu Hassan ni anyitire mundu gwitwo Tundu Lissu the main opposition person mundu uria munene muno wa ung'ethaniri thiini wa mung'ethaniro thiini wa bururi wa Tanzania mundu gwitwo Tundu Lissu ndanarugama na nginya kiama giake gitinarugamia 98% ya kura iria ciraikirio Tanzania ciaheirwo mundu gwitwo Samia Suluhu tuithuothe uguo tiguo kwari ndikani uranyita gatonyo so ni tuthomete kuma majirani maito na tukona so ndreciria gabara kau na script iyo noyo irageria gucario haria ikuingiririo na njira ya kumicaria irari kwamba kunyita mundu gwitwo Kagucia maikaikare magire mundu gwitwo Methu maikaikare riu mone koguo angikorwo mutineka undu munene ha Kagucia ri tineka undu munene he SG uyu wanyu ri riu noyo wanyu tungimugira hatiri undu munene mukunege na thiku igiri twike githurano tukamurekagia thutha wa githurano hindi iria tigirira ati ni twahotana githurano gya 2027 haya gisia okay uga na wakiria coke ongera yes wenda kugatiriri thamaki ibuthaga kuma na mutwe ugo twira ku okay na ugo ni kugatiriri bururi uyu tukinyete hau tukinyete na tugwite uguo tugwite tondu wa mundu uria tutongoretie mundu uria murumani na bemwe mundu uria twira tutiri hakiri mundu uria twira tutiri athomu ni president kwa president ya turuma we mwenyewe minister kwa uturuma niki okay duare confidence yake ya guturuma rutete kundu kungi arutete tondu munene wake ndi aratura tutiri hakiri na atura tutieciragia tutiri athomu na turire guku gutiri tuhota gwika na yo ni miario tondu ona kenda ya bathelo afati gukorwo akiurio account form ya ria areka atia araria undu gwatiriri undu ngi na bata muno ni ndaiguire Wednesday ngi mukidiscuss uhoro wa hitina ndora ya nari korwo guku and contribution yakwa undu mu ugeneti wa mundu wa Mount Kenya ni kumenya kindu kimwe ati twina wira munene muno wa kuruta president uyu wiku na gwiteithia ithui enyewe turandu akirima kwiribarate nikio nginya irumire turarumwo tura stake positively
nini ngurikana hingo gweta no hiti tawe ndathire thoko ya Kangangi kwa Sunday andu meranaga habari ya fisi mwenzangu, you know they would joke about it. Unaona tadigiri ria enjairwo irima yaikio yatua guthika yakinyaga tiri ucio ukimiteithia kuma hau niho mundu wa Mount Kenya akinyite ati ona kiria giothe egwitwo egugitikira tondu ni aramenya na wira munene. So ndeiga ati ngwitikira metikire ni hiti wewe ndeiga atiriri ni kuri mundu utika offense aru he mundu njika atiriri taru ni ukijita kihi I'm very bad of kurakara kwa kurakara wewe ndijira kara tondu ariri mundu refati horo wa kumenya horo wa kurua gwa kwariri na mutumia wakwa ndwajita. So I don't think odo cio ndefati ukorwo kitumariri hare amatuire tira ndina we njiki atia ngoro ngiguruka no kwi mundu ngitwo guo uhoro cio mukuruani mwaka mugima nikidaiga atiriri ona twathinekanio kindu kiuru ni tuthinekanio twithinekanie. Okay, bareke njurie no woiga irumisio ninywe mwaroragiririo ni muri barathanire yakira egeciria irumisio tinywe mweragwo ni andu angi meragwo tondu haha no hakona irumi maita meri irumi mukiru muone getha muigue no taru hindi ria mundu okire kuga ati andu aya ni kugunika magunikite ni thirikari matoire magunitwo ni thirikari ona makiheo indo cia uici indo cia werereri no akwira ni agikuyu meragwo maybe it was someone else no kone ndurire ingi ciendagwo cione na tuwe na kiundu kiu kiahandagwo gitiamerire. How can we tell? Ngona ngora tiriri nikidaiga kindu so agiko no moke moige ati ni metekera uguo na tutine igwa oru but maybe you na irumisho itire cianyu onda to nduguriga tiriri uhoro na wina fata haha ndiga tukarus focus turugweria tiriri uhoro about maturero ma 2060 tikindu kingi ni is a diversional tactic tweherio hakiri ndi citu riri haha turaiga one time twambie kwaria uhoro wa maundu tugeka miaka egoka ndwanyita kugo diversions ni guka nyingi distractions they go kanyije nigetha mweherio agenda inera mwena yo ni tukugeria kurutwa na njira nyingi kundu ndaiga atiriri we also need to be positive on twaru moi tukamenya gatiriri tondu ni turithie tukinya handu tugie na conversation gatonya tondu tukirwa ati turakoroka ta hiti turenda indo ciothe no bia tungiuria atiriri hiti ici irakoroka ikenda indo ciothe haha indo ici cirerwo ikorokete irenda no kurehete indo icio ho sure tondu ni conversation tungifati gukorwo nayo indo iria turaiga ati ni turenda nyingi ni amarehire nyingi keki no turugire ni amokire na mutu na matumbi naki tondu andu angi no rukomokire naruo matiwe mutu miraku matiwe matumbi maimiraku matiwe sukari umiraku na totu kugana keki no nyingi ru bara yoke haha twatuika hiti ni cio ikorehete mutu hiti ni cio ikorehete matumbi na indo ciothe koguo irio ciahea no nginya tukoroke ndiretekanya na vio mheshimiwa no kaundu karia ndiriga no ko ndiracokera maybe tinywe mweragwo hari andu angi meragwo maiyukirie mweragwo andu aria angi mamenye na tutiwe kana ni maiyukirie na angiko ni maiyukirie ati ni maiyukirie ri megwika atia na hiti ngoroku riu tuti hau tutingo ona cio hiti ngoroku ni njaga ndikoroka muthenya wa cio wakuria ni ugakinya kajiga tiremba na gatonye ni ngwiciria ndiciragia very practically tondu nyendaga gukorwo ngimenya atiriri problem iria twinayo ni ino na solution yayo ni iria tondu ngeciria atiriri mothe Duale atwita hitire ni atia ungika nigetha rucio ndagatwite ringi ni kumunyita ungimunyita mutware igoti ni ririku umuthitange naki so I got the so atiriri oiga no etane uri kwenda rucio Duale angirugama uge ni tukanina hiti next year ri ungika atia nauga ni hiti tukanina issue yaku ga kitinde ko yararia ri it's our own conclusion no ni igire aria matauraga me ni igire andu aya rurire na akendere na doubt rucio angicokera uguo na ndagwete anybody augia atiriri ni tukani na hiti next year ithuothe to understand ni ati agakorwo akiuga no watho ndungimwera kuma hau point ira ndira make ni atiriri na yagire no guthia cross hari andu othe reke andu aya magirio kuruga maithurano githiti solution turetha ya kuga atiriri solution tungimihũthĩra this year and next year and the next election hakorwo na watho hakorwo na kurugamia andu kurugama githi taguo muthi ukorwo turacira na kagucia eritwo ni IBC kana eritwo ni whichever organ ati ndukarugama next year tungiracira o munene muno tondu angihanyuka igoti-ini guthie go challenge decision iyo riuri aigagirirwo maundu maria mothe ugitire maigagirwo metha iguru igoti ri decide
nä igoti rä nauga ndåkarå that would be the conclusion. Handå ha tå tå koragwo na back and forth nä akuga atä rä rä andå a Mount Kenya nä maranyitwo tå rä a tuma break må tonyeku må kugaga atä rä rä atä andå arä a angä manyitwo nä Subaru 10 o ta å rä a Kagucia aranyitirwo it is be counterproductive. Reke hakorwo na rä rä watho wa kuga atä kana kaå ndå ga kuga atä rä rä gatonyo må thå waria mä ario ä ngä cångä ra ngå ndukarugama next year no tukigwa mutego-ini tondu already twiga atiriri andu amwe ni mareka maundu na makakorwo makimenya ko uria meka o matirorio ni watho na brother ne kugite uguo ati andu amwe matirorio ni watho tungiuga ati twiga andu matikurugama ri tungihoka ati watho uyu gukorwo wi andu ona ni twaruta gatonya ndikira tumiurio reke test wa leso na riri just ndigara hei konya kiria taru ndware ni atwara ni andu amung'ethaniro magirio ni turogatire miario na andu arĩa ni atwaritwo igoti-inĩ ni undu ni he cira atwaritwo igoti-inĩ wa kuga atigirio to hold in public office ni undu wa miario na ya kuga utwaritwo igoti-inĩ which will make a decision at some point uria ndiragire kuga ni atiri gatonye at the end of the day reke tukora na riri na watho kana test na mwena umwe kana na mwena uyu ungiri kana ni tukuga ni apply selectively reke gukorwo atiriri watho ucio wa kugwira ndukarugama giti we know what we will do with you at the very end tukora tukimenya atiriri tutiratira tugikunyita umuthi rucio rekio heo bundu ume uthire reke tukora tukimenya at the end of the road utire giti karuga ni kaundu kega pio korwo hena fairness thina ni ati hatironeka hena fairness thirikari ni no mundu murega ni mega muno but is wishful thinking ni mega muno kwanja kuri America no ngoda kugatire tutigate point yaku gatonye ri njega muno tondu ariri riri mungikuya rumoi tukorwo ndendaga ona arakare kana ki ni mundu ngiweragwo that is important nena turore horo ucio tondu tuyurie tire for example taru haha ngikorwo na muhiki ta Stacy haha njuke nyume mundu ta gikama wa mora njugetire na gikama wa mora le thuguma goriri for example ngoro tigeka magwenda ku offend no horo guthuguma goriri ni Stacy ngwendaga aigue nigetha anyarare gikama ajiko tuma na interest ya muhiki umwe utoto ukorwo tiriri muhiki uri rethu haha wa thirikari kana maundu maria mareko ma next year ndikoragwo ati ni ndakare ni ari angi maigue the nature of those people kuringana na opinion yako koguo hau ni hega tumenyage tiriri ringi tukirumwo tukaririkanaga ringi toithu tukwenda gutumi ni ari angi mekwiragwo hore twigie na kiuria na tiriri ni maunyitire sure akio tariu andu a Mount Kenya makirwo ni cia migunda ri na marero ni mutongoria wa coast ri niwe urero wi Kiambu no exactly atwari gutogire atiriri oritho uri riho ona ti uria urerwo na kanua that the message area yathie back at the back itago back of mitaga nyamu at the back of the computer the back end the back message area yathie na guku thutha yo nio iko iri no rito muingi ona kuri miario ria eigo haha mbere ya king'ang'a-ini haha microphone-ini exactly nayo ni point njega muno gatonye tondu wa riri ni kuririkana hindi no githurano gia Karau giathira ni ndaugire ndithuire mumioni ta mumianiriri andu aria macokire makiona na makireact kuringana na uria githurano kiu gia Karau giathire ni waiguire mururumo kuria mwena wa coast umuthi uyu Joho Mvuria governor wa Mombasa governor wa Kilifi all the including nginya speaker Amason Kingi maratinda coast makiaria na hatiri undu ungi mararia urumwe witu tuwekura tukinyire andu aria koguo ni ithuĩ marahĩta wathie kũrĩa ũthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wanga ũthikĩrĩrie Oburu ũthikĩrĩrie Junet othe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararia o ũhoro wa tũcokanĩrĩre tũingĩhe nĩgetha tũkĩre andũ arĩa koguo ka message gaka ka andũ arĩa ndũgecirie gatiathire handũ nĩ kanyitire na nĩ gathire kũrĩ andũ arĩa ka intendagwo kamakinyire na nĩ ũkũririkana nginya twĩ haha nĩ twakũmithirie mũno na ithuothe tũgĩtĩkĩrania ithuĩ tũtirĩ hiti na tũgĩkũmithia andũ arĩa othe guku rũrĩrĩ-inĩ moyaga mbica ciao makeĩkĩra kamũtwe ka hiti tũmagũrũ twa hiti atĩ anganie hiti nene ũguo Mheshimiwa Ikonya aragweta atĩ nginya andũ metĩkĩrĩte nginya gwĩtanaga nginya me thoko-inĩ na njĩra ya itherũ atĩ hiti ĩno hiti tĩ no njega hiti itirĩ na ũru tũtirĩ hiti the moment twĩtĩkĩre atĩ twĩ hiti
ndirakwira kaundu kau niko gakwiro na hau kaigirwo na mundu gwitwo wakili wa home arauga hau meciria ni thutha kau niko gagutura karurumuragwo kau niko gagutura kegekagwo ati o tugikuhiriria tukaririkania na muririkane turathie ku deal na andu ariku andu aria mendaga kwihimbiria andu aria mendaga indo ciothe tatigani kuona ona Azimio yathondekwo matigetikira no makarehe ngaiha tondu matirenda tunyitane hatari na mundu o haria tigani kuona twamanengera mundu wito wa Western matigetikira tondu mendaga no mendaga mumenye turadire na hiti mumenye turadire na hiti batari nanyita uririkane nginya head of civil service Felix Kosgei ari mwena uria wakuria mwena wa Rift Valley kwaririria the same thing koguo ririkane maumirira maria twarutire kuria unyitaniri witu no ama makirie tondu matituonete riu na njira iyo riu nigetha mahote ku deal na ithui marathi kwi ndurire ici ngiru na gukunja na kugeria kumenderia guoya kana uhoro uyu watiriri andu aya matangikorwo nio mehari iguru matingitikira kurekereria utongoria wa bururi uyu akireke turikie ndeto no andu guku witu ni guturaiga no mahuthie kaundu gaka kahiti no kona tinyo mweragwo no kondomererio he haria yakinyaga kiuria ni undu tutowe naguo uria wiho ni ati tutioi kana ndomereri ni yagwire tiri-ini munoru na no kone kumerera mera we don't know na nikio turaiga watho rumirerwo nigetha kuri andu mbegu yo ingikorwo ni ramera ri watho no gungihota kumunya tondu we ukimunya naki exactly Azimio ni rageria kurirukio kama niki kurathie na mbere tondu ndiraigua kiama kianyu mutirenda amwe akiama kianyu kia mwena ikonya mutirenda Azimio niki kurathi wa mbere ndona kihitia ni kiama gitu tondu ndikire ndauma kiama kiu na mundu henya mwiri andairaga ukona kana uri okuo ni ndathite kurora ndirakwandika makingi kwanja na ndi ndaingirire atia ine tugia atiriri gatonye twanjiriri na kuga atiriri haria bururi ukinyite kwa ihinda riri atongoria aria turi nao na aria maratutongoria thiini wa opposition ni meciritie nio marenda kuruta ruto no mu Kenya uria determine ni arisovete kuruta ruto koguo whether ni mukunyitana ka muti kunyitana resolve ni imwe na resolve iria ihori ni ya gukorwo you are either in one term or you are in two term bururi ugayanitio na miena iri you are given an opportunity by Kenyans as leaders of opposition muikare thi muiguithanirie ati no ukarirukia federa mwena wa opposition gatonye o mundu agiuka metha-ini no ri okaga na meciria make gutiri ukurarainie no ri ungi na o toria barathe hana ri mundu akoragwo na woni tofauti koguo kurehe meciria ma mundu na ni mutongoria wa ruriri kana mutongoria wa gicigo fulani ni mutongoria wa kiama fulani ati ukio muonie niwe ugukorwo kimutongoria niwe ugutongoria mucemanio uyu no muhaka gwakorwo atiriri uratongoria niki tini ndiratongoria no uyu watuma tugomane riu haha ni maundu ma kwamba kunina ma personality ma andu aya macoke thi majiririe kwaria no mundu aingira thiini wa nyumba ya mucemanio ahana ndoka ahana atia riu ndoka na urito wakwa mundu uyu ungikamucuhura urito wake niguo mwambe mwanjiririe kwaria ri ni uguikaranga koguo miari ino ya Azimio ni kiambiriria kiega no ndirarehe matunda rucio reke ngurie kama we ni urona kurirukia Azimio idea jagiriru gatonye leader mwananchi ri ni rathi ya ku register riu me moko-ini ma mutongoria wa political party whether ni ku register or not meaning he mundu ngihingiriria kwa ihinda riri register now if you are bringing a kindu kihana ki Azimio kieruri ni hinya muno kithie ki register kana gitikirike so mugihuthira kindu gikuru na kirehe maciaro maria murenda ri iyo ni njira iria huthu muno tondu no structures mugucenjia tongoria niguo mudelive kiria mwagirirwo ni kudeliver
Azimio or any other ritwa o ringi ukari. What's in the name anyway? Fata ni riri, agenda ni iriku. Sure. Turacemania ni tondu waki ni twambe tweherie ritwa Azimio. No muungano wino turarehe twike atia. Okay, so it's a good idea. It is a good idea to me. Tareke gĩũria kĩũria kĩngĩ. Nĩ kwagĩa na ngarari na kwagĩa na ngucanio. Actually andũ amwe marabinga ndeto ĩno yothe nĩ andũ a kĩama kĩa Jubilee, mũndũ ta Jeremiah Kĩoni ndaranyita mbaru. Martha Karua nĩ ũmwe wa arĩa mataramenyeka wega. Kĩama kĩa DCP ndĩraigua anga nĩ mararĩrio mena ngahĩ mena Linda Mwananchi matire mareciria kana Azimio it's a good idea. Actually Kĩoni aroigaga Azimio ĩno yothe nĩ ya kũpropel mũndũ ũmwe aroiga nĩ Kalonzo Musyoka. Nĩ kwambĩrĩria mwĩkũyanĩro, nĩ kwambĩrĩria bara. O rĩrĩa mũthenya ũrĩa ũcio tũraigua nĩ thĩinĩ wa Azimio, o mũthenya ũrĩa tũraiguire ateti angĩ a mwena wa mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩya wakwa ĩtagwo United Alternative Government nĩ maretete pressure kuga rĩu ningĩ kũrota Gachagua ũyũ nĩ atũhe gĩtĩo. Reke twĩyũrie ma na haha twĩ baratha twĩyũrie. Mũng'ethanĩro ũyũ he handũ ũrathiĩ kana ona gwĩciria kweheria president nĩ wishful thinking. Wa mbere matirahota kũnyitanĩra me thĩinĩ wa kana nĩ mabatiĩ gũkorwo manyitanĩte. Azimio gĩkama ũguo iga atĩrĩrĩ atĩ nĩ itanya rĩa kũnyitana. Ona merwo manyitane rungu rwa mũngano rĩ matirĩ sure kana nĩ magĩrĩirwo kũnyitana rungu rwa mũngano. Gatonye gwenda kwanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ twĩ kanitha cigana bũrũri-inĩ nyingĩ tuthiaga matu-inĩ ciothe citũrongoragĩrĩria kũu. Nĩ wanyita ũguo? Na ciothe ihũraga ngoma. Objective nĩ ĩmwe. No tũngĩrora ciama cia kanitha iria rĩu atĩ ĩno nĩ Alliance ĩtagwo atĩ Evangelical, ĩno nĩ Catholic, ĩno nĩ kĩna, o andũ marekagĩrĩria na ndũmĩrĩri na njĩra yao. No kwĩ handũ hakinyaga makaria na mũgambo ũmwe tondũ he kĩndũ marenda kwaria kĩgiĩ bũrũri. Wanyita? Haha ti kanitha tũrandĩire nayo. Haha nĩ andũ tofauti na mena mĩonere tofauti na makĩria mena interest tofauti cia gũthondeka thirikari. Ngwĩre atĩrĩrĩ Gatonye, o mũndũ thĩinĩ wa opposition ĩrĩa twĩ nayo ena interest ciake angĩkorwo nĩ megũthondeka thirikari. Akorwo tiwe ũgũkorwo arĩ irebe-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũma nyingĩre Azimio? Na ndukone kĩndũ gĩkĩ tarĩ kĩũndũ kĩhũthũ, tarĩ kĩũndũ gĩa gũthiĩ tukanyua cai tukaumanwo. Heanaga example na mũndũ wĩtagwo Kĩbakĩ, ũcio ũngĩ etagwo Wamarwa na Ngirũ, marĩ atatũ tu na mũtirĩ hĩndĩ matathiaga Serena kũnyua cai, no matiakorirwo maiguithanĩria. Mũndũ wĩtagwo Raila nĩwe wokire akũtũkĩte. Kĩbakĩ mena tatũ maiguithanĩria na mathondeka NK. Nĩguo nĩ mathondekete, no matiathondekete atĩrĩrĩ nĩ ũracomoka. Nwanyita hatiarĩ na conclusion nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ tondũ makomodetaga group ya kumakano gwĩcia hau nĩho hacokire ĩgĩtuĩka bigger gũkĩra ya. Ithe ndwakĩona rĩu nĩ twarehe group ĩngĩ. Rĩu ũrarehe group cigana hamwe Gatonye. Nĩ kuga atĩrĩrĩ Gatonye, atongoria yothe rĩ ta baratha rĩ nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩta, nĩo twagĩrĩirwo nĩ kũhũra mũcarica ti a Kenya. A Kenya arĩa me thĩinĩ wa opposition rĩ resolve nĩ ĩmwe twĩ one term. Aya me haha rĩ a Kenya arĩa me thĩinĩ wa opposition, whether you are in DCP, you are in PNU, you are in DP, DAP, ciama icio ciothe mũkoiko agenda nĩ ĩmwe. No nĩ atĩrĩrĩ ngĩũka ndĩ Wiper rĩ kana ngĩũka ndĩ Jubilee rĩ ti kanitha ndoka kũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Point ĩ haha. Rĩu ũngĩrora ũrĩa Kenya Kwanza yathondekirwo rĩ, ũrarora Vigogo Gatonye no mabangirwo wega nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria na matũraga hamwe. Ũmũthĩ Musalia araria kiugo kĩmwe, Weta araria kiugo kĩmwe, wathi gwĩ Kingi, wathi kwĩ mũndũ wĩtagwo Mvurya the same, Mutu arĩ hau. Andũ aitũ marĩ kũu metagwo Akabogo na sisi kwa sisi. Chama cha kazi kĩrĩa kĩarĩ kĩa atongoria amwe megũkũ thĩinĩ wa studio no rĩ kĩarĩ hau na ithe ndwanyita. Koguo ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũthondekwo kwa Azimio Gatonye ti kanitha. Nĩ kĩũndũ gĩgũikaranga na nĩ kĩũndũ gĩkũrehe ngahĩha cia kĩsiasa. Reke twambe tũtithie ngĩũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na nderetio na nĩ wega twĩyũrie haha.
mwikoyaniro uyu ni uritwika niguo muhinga munene biu hari itanya ria kwaria President William Ruto. Press eno iretanitwo ni atetia ya ataturi iratuaniria mwikoyaniro dipa ona gukira ria atetia marageria gutwira aya othe message imwe kana hihi ona amwe ni maroiga ni ndi na problem ona William Ruto agicoka utongoria-ini as long as tingania ndireciria nginya haha mena bara cia personal no ni nguigwa ni wa baratha toke hari we mheshimiwa maitho ma bururi ngarari ni ciagia biu ciagia thiini wa Azimio ciagia thiini wa United Alternative Government ni kwiyuria ndireyuria ici ni ngarari tu o cia coalition building kana ngarari iratuonia mwikoyaniro ugucoka gutwika thina andu aya uguo marathio na nimekuheria no mahote kweheria President William Ruto kana no kwehenia tukiaria matabaratha ni ngwenda kwari horo wa magwire atiriri Gatonye kindu kia mbere kirangenia ni jatukano ici kana argument ici igiramakia ongikorwo ni tukuhiriirie githurano na ihinda ria meri ina gucoka na thi koguo ni timing ya haria bara ici ri to me ni healthy na gutire hingo kuri gwathi gwetikaniririo tene oro rimwe githurano gia Pope kanitha mutheru mabishofu maria mateye kumuno thiini wa thi mathiaga gathongomana tugaikara twetereire tuhora ndogo koguo horo wa gwetikaniria ni horo ko munene muno tareke ngurira guthiaga thiini wa maundu haha turari horo wa thirikari an alternative government area karuta mundu gwitwo President William Samoei Ruto mundu wothe we thiini wa andu acio meitaga opposition mena interest thirikari-ini they have a personal interest ona wena ya ruriri wena akuwe mwenyewe as a person rĩrĩa riothe twathie twathinja mburi Gatonye ni kuri maundu mekikaga tugithie tuthinja mburi hingore yari cia kuhia ni kuri andu metagwo igairo-ini ndibanyita magathi igairo-ini no ngerora wega nio mari atuindo turia twega tondu mamba magathi kwanja makagana kamutura gakagiri hau oguo makigayaga na ni kuri andu angi nao maikara goro hau ko mukairwo icikara mwena uria aya maikare haha mweterere mugairwo koguo ni kuri guthii gairo na ni kuri kumenyana na mundu uthire igairo ni kuri mundu uria arubaru tondu mundu uria aragaya ni ona kihi kia mama wao ona njiki kwira imenyagirire njama-ini ugetu uguo niguo levels kero nyita haha nyita levels cia interest niguo iko ihana tarua no ko thirikari ni tuga atiriri ni kwenda kuona mheshimiwa fulani ngaiga atiriri ni ndimui no ni gwaria na Gatonye tondu ni njui Gatonye ni oi mundu umui na igwa levels cia na level tainya koguo struggles ikohoci hau wona Kioni akirehe barai wa mbere ndikwenda twariria horo wa Kioni niguo thina wa Jubilee uria munene tondu na tugithie kwariria Matiang'i ni wokiri munene wa haria niwe wagithiete wikati akono thina mutimweheria nitukumuheria ucio ni mundu fatiu kwota ona tari hau ndena gwira atiriri interest cia nduru ni riri no gakorwo na kahiu haria igairo-ini no wina kahiu tugithie mbere ya tuthiete kwa agree tukugaya nyama eno atia no wina kahiu kire kira tumone muturi na givuti maikati nigetha riri makona kahiu ga gukinya igairo-ini metha-ini ni wanyita Kioni ni areyuria atiriri Matiang'i haha riu ni ndi wa kunengererio riu nona riu hake ongerera rank yake ni wariri ni wenda ona ndaima mukinyu kuria mbaru no tondu mama wao hari igairo nona riu akona ta hihi mama wao uri haria tatangi munengera we ikara nyita riu mwikwaniro ria wiho akona atiriri Matiang'i angithie hau anengerwo ihuria mai no anengere muromo you know that kind of a conversation niyo iku nikugu mundu mothe meko ni interest ni diverse interest siasa siho na at one point ni gutwika settled actually gweda niko gweda kuria at one point ni gutwika settled is a question of time tondu ariri he kindu kimwe kirangenia kia andu ayothe ni metekaniriria atiriri wa uko twi kindu kimwe mundu ndakaima ithiothe tugo maigaga othe maigaga twa uko twi kindu kimwe mundu ndakaikate ndakaima ndu very important ni atiriri ritariri ni gwira githurano kia ritariri take githurano kiria kingi iki ti githurano kiria atongoria marera andu tukoro hanako iki ni githurano kiria netronia kinya kuria karau ni andu marakwira atiriri ino niyo njira iria tureka atia turathie ni koguo ucio niguo munyakora twina guo munene muno atenda kungigena mundu tekuiguithaniria haha ecirie ni aguthamai eguthamia ika hihi na mutumia wake ni wanyita agathie na kura yake hihi na mama wake andu megutigwo resolve ya kweheria Ruto ina andu ni wanyita so leaders aria no nginya kugigera leaders meko fall along the way
na mbia nĩ gũkorwo nyingĩ na enticement na nĩ gũkorwo nene no ndigwĩciria andũ nĩmagetĩkĩra kuma haha koguo follow up nĩ gũkorwo ho what is happening thaa ici nĩ very healthy no nginya tũyũrie nayo njĩra ya gwĩka ũguo nĩ ĩrĩkũ ũmenye thirikari thirikari nĩyo rĩrĩ kĩgĩrĩria kĩnene mũno kĩa ũnyitanĩri wa opposition tondũ manyitana au nĩho makeherera koguo matingĩtĩkĩria kĩrĩa makĩnjĩ kĩrigistwo no thirikari tũkwaragia ũhoro wayo koguo mũndũ nĩ moyaga kĩrĩa mwĩ nakĩo mũkageria kũrevive kĩo mũkageria gũthondeka kĩo nĩgetha mũreka nĩ mwĩka atĩa nĩ mũgwĩkũra aya ke njoke wakiri na orĩngĩ Safaricom Patamo haha na Friday na mweri mũgwanja August Patamo magakorwo hara Railways Grounds kwambĩrĩria thaa ĩmwe rũcinĩ nginyagia thaa inyanya magakorwo magĩkũrehera mwago ũyũ wa Patamo o hau hakuhĩ nawe nĩ ũgoka ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa we ũngĩpata mo kuma kũrĩa wa Safaricom. Ndeto ĩngĩ nĩ atĩ rĩu kambuni ĩno ya wendia wa maguta ya Rubis nĩ ĩrenda kũhonokia mbeca hĩndĩ ciothe wathiĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta na gaka nĩ karũgendo kega ga kwambĩrĩria kũhonokia mbeca ũkĩhũthĩra Rubis card ĩretwo My Journey with Rubis card na ngwĩrire wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku download Rubis app wĩyandĩkithie wamũkĩre free virtual Rubis card mbere ya mweri 31 weka ũguo ũcoke wĩkĩre kandi ĩyo yaku ciringi kuma 1,000 rĩu we hĩndĩ ciothe wathiĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis ũrĩkoragwo ũkĩgũra maguta na bei bacĩrĩre harĩkoragwo hĩndĩ ciothe hena discount ya ciringi 2,000. Nĩũkwenda irio cigũgũtiga ũgĩcũna twarane cama. Karibu Royco Flavor Max. Haha irio njega ti kũbahatisha. Rĩrĩ nĩ ithabu well calculated. Ruga irio ciaku na Royco Cubes hamwe na fresh ingredients na haja ya ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Nĩũkuonaga stew gaku ka mboco. Ĩkĩra Royco Beef Cubes 2 na chili cube 1 ĩrĩa ĩna kafirifiri kwa umbali. Nayo haja ya ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Royco Beef Cubes 2 plus 1 chili cube plus mboco is equals to flavor to the max. Tariki 15 August Nakuru City. Aya katucokererie athani mathire muno uko na kuhiu akiri na nĩ gĩkama oiga ũguo atĩ nĩ hakinya handũ atuĩka atĩ yakwa nĩ nyama ĩyo ikonyaro igakwa nĩ ikonyoraga rĩ reke tũtigane na nyama ĩyo andũ maigaga ũguo no magatũria atĩ na thĩna haha nĩho thĩna ũrokĩra mbona gatonye ũngĩra mũturi ona nĩ ũkugĩte wega mũkugĩte wega baratha nĩ aracindirwo gĩtĩ kĩrĩa cindĩtwo itĩ igĩrĩ rĩu ngwĩciria kĩrĩa kĩu nĩ gĩa gwake mũciĩ ona ciacokerwo no acindirwo ona cirĩ njokere koguo kũrĩa andũ arĩa atongoria marenda gũkorwo harĩa metha-inĩ no gũtirĩ contribution ona mbũri-inĩ ĩno hatirĩ kĩndũ kĩao kĩrĩho. Number 2 mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhoka nĩwe rĩu ũgũtũnyitĩra kahiũ gaitũ harĩa metha-inĩ rĩ arenda anyite arenga mbũri ĩyo amĩnengere mũndũ ũngĩ koguo ta kĩrĩma gũtirĩ at the end of the day rĩ gũtirĩ kĩndũ tũrĩkorwo tũkĩoya haha metha igũrũ ĩno na nĩ topic twagĩrĩirwo nĩkorwo tũkĩdiscuss wega mũno going forward ta mũgĩkũyũ harĩ kĩndũ aroya haha thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka tweheria Ruto na andũ ake na mathiĩ rĩ tũtagĩkũyũ tũgatigwo na kĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno kana tũkorwo marĩke tugage ona tũtinathiĩ na ngari ya mũhiki kamũhikania ona ngari tũtiuma tũgũthiaga magũrũ twerwo cokai gũtiraingĩrwo nĩ andũ arĩa maroka magũrũ. So that how no controversy yothe ĩrĩ mbona gatonye na ndĩreciria atĩrĩrĩ in my own mind atĩ hatirĩ handũ harĩ kinya andũ aya metĩkanĩre nĩ tũraigire tũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ matirĩ hingo marĩikara hoteli magayane itĩ ici. That kind of a language nĩ ĩrakwĩra wega mũno harĩa twerekeire atĩ gũtirĩ ũndũ harĩ ikara andũ maiguithanie tugakorwo twina andũ othe na ciama cio na candidates ciao no katiba nĩ tũthondekagĩra hau wega mũno ĩgatwĩra mwaga gũgakona mũndũ ũmwe ũgakinyia 50+1 in 30 days na nĩ mweri 9 by 9th of September no mwaka mwĩke gĩthurano kĩngĩ mũcokere kĩa runoff. Yes. Koguo hau katiba nĩ gatũteithũkania kwa guothe but for now between now and then ndigwĩciria nĩ harĩ handũ harĩ kinya andũ aya maiguithanie. Koguo we ndĩrona hena possibility ya niĩ ndatigire gũsupport aiguithania wakĩrĩa njugaga let everybody be on that ballot ithuothe tũthiĩ nĩ tũgesort na actually nĩ ngĩenda tũbotiga nini tu metha ithatũ Mheshimiwa Mũtonye no gũtũhingĩra na woni waku. Thengiũ mũno Gatonye. Kĩũria kĩa mbere ndĩramba kwĩyũria nĩ Azimio Coalition
rĩ yarĩ coalition of parties kana yarĩ a coalition party? It was a coalition party. A coalition party. Yes. Uguo nĩ kuga yarũgamĩtie o harĩ igũrũ no na ndĩahotire kũrũgamia gũkũ kũngĩ guothe thĩ. Yes. Ciama ici ingĩ ciĩrũgamie na gũkũ thĩ. Ciĩrũgamie. No presidential candidate. Akorwo wa Azimio. Coalition ĩmwe. So agĩkorwo ĩyo nĩyo issue ĩrĩa tũkĩrĩ nayo rĩ hakĩrĩ na thĩna ũrĩkũ na ciama ici ingĩ ona PNU na DP na Mbathi gwĩka nyamũ icio marekaga interviews rĩ cirarĩ cia wĩra ũrĩkũ na harĩ igũrũ noho tũraiguithanĩria nĩ president na deputy gũkũ kũngĩ guothe mũndũ erũĩrĩre tũrarĩ karaũ andũ othe mararũgamia ndĩnagiria tũkorwo na ũhotani. In fact gĩ Gatonye ingĩũria andũ acio othe marũgame nĩgetha andũ arĩa marendaga gũ support Mheshimiwa Ikonya Jubilee, mũndũ ũgwĩtwo Kamwamore PNU, mũndũ ũgwĩtwo Wakili PLP, mũndũ ũgwĩtwo Gatonye kĩama kĩa Mbathi na Mũtonye DCP, ithuothe o mũndũ no akarutũrũra andũ ake na andũ acio no magaikia kura kana mongerere gĩkabu-inĩ kĩa harĩ igũrũ. Koguo hatirĩ kĩndũ gĩa gũkorwo tũkĩrũĩrĩra kahinda-inĩ gaka atĩ gũkũ thĩ. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiguithania nĩ no tũrahe presidential candidate. So agĩkorwo mararoha hatarĩ gĩtũmi rĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩũria gĩakwa rĩ ndũkuona gaka nĩ kaũndũ karatuonia a deeper problem. Hena gathĩna kanene hihi ka ego mũndũ wothe gwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa angĩthiĩ na no aheana example yona nĩ aheana example njega mũno mũndũ ũyũ angĩthiĩ mbere yakwa arenge harĩa nyamarĩ ndiramwĩhoka atĩ nĩ akũnengereria nyama ĩrĩkũ nyama ĩyo na gũkũ thĩ ĩyo noyo mwĩkũanĩrwo ũrĩa wĩho na by the way Gatonye tareke ngwĩre ikamba rĩgĩthiĩ metha-inĩ ĩyo ya Azimio coalition nĩrathire na mwahũmwe na kĩama kĩmwe na mũndũ ũmwe. Okay. Kũrĩa Western marathi na mũndũ ũmwe na mwahũmwe na kĩama kĩmwe kana movement ĩmwe wathiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii maroka na raini ĩmwe na kĩama kĩmwe na mũndũ ũmwe andũ arĩa mena thĩna no gũkũ gwitũ thĩno ithuĩ tũrenda gũthiĩ kũrengana magũrũ kũrĩa mbere nĩgetha niĩ ndigakinye ũrĩa ndagakinye o mũndũ arenda akorwo harĩa. No at the end of the day gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kwĩyumĩria athiĩ kĩharo-inĩ akang'ang'ane gũcaria kura ta andũ arĩa angĩ. You know ati kwĩna andũ maikarĩte ũguo meteire methene ya Azimio ĩtanwo methene ya na nĩkĩo ronire one day after mũcemanio ũcio wa Azimio nĩguo ronire rĩu manjia rĩu kwaria maũndũ macio no maranjirie kuona nĩ twakinya rĩu handũ harĩa serious nĩguo nĩ gwatũmanĩrwo mũndũ gwĩtwo DCP acokio arehwo thĩinĩ wa Azimio nĩguo nĩ twatũmanĩrwo mũndũ gwĩtwo Martha arehwo thĩinĩ wa Azimio nĩguo nĩ twatũmana Ng'ania arehwo rĩu manjia rĩu kuona ũguo rĩu nĩ manjia o enyewe nĩ manjia gwĩkũanĩra atĩ ũrĩa gĩkana nĩ heyo nyamarĩ ndĩna mani akanengereria ũrĩa gĩkana nĩ heyo rĩ nĩ akanengereria rĩu nĩyo haro ĩrĩa rĩu ĩ harĩa na mũtino ũrĩa naguo Gatonye gũkũ Mount Kenya no ithuĩ tũrathiĩ na tũndũ tũu twagũthiĩ tũkĩrengana magũrũ andũ arĩa angĩ othe nĩmo marathi metha-inĩ ĩrĩa gwĩka atĩa na gũcira na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ rĩrĩ wĩ metha-inĩ na nĩwaigua metha ĩno nĩ tũiga atĩrĩrĩ ona no twamũkĩre Ikonya wacoka wambia gwĩciria atĩrĩrĩ Ikonya oka metha-inĩ ĩno nĩ ekũhumbĩra no atarĩ ho nĩ ngwambarara. Actually Gatonye tareke ngwĩre ũndũ mũndũ mũtũtĩkanĩrie nĩ atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa harĩa igũrũ kau nĩho tũranyitanĩra tweherie mũndũ ũgwĩtwo Ruto wanyita ita ici njĩ ciamanĩire kwĩ thrive na ici campaign ciao na kĩama gĩothe as long as kiroreretie harĩ gũkiroreretie oro ũyũ nĩkĩragwo kĩruta twĩ mwena ũmwe. We nĩona kama kaiguithanĩria Wakili oiga haha ndarona handũ makaiguithanĩria finally makaiguithanĩria nake ngũrekerie kĩũndũ tũbatiĩ gũcoka ningĩ tũthiĩ twĩyũrie twĩ ta baratha tugacokia hihi ngo ĩngĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ metha ĩno tondũ twathiĩ kũgayana nũ ũgatuĩka president na ũtagatuĩka president angĩ no nginya tũngĩyũria atĩrĩrĩ mbũri ĩno tũkira gũthĩnja tondũ nĩ mbũri ĩheanĩtwo nĩ andũ a bũrũri ũyũ thirikari ĩno tũrathiĩ gwetha we ithĩnja-inĩ ũtanoka na kahiũ ona rũkũndũ no kana ruo ũrenda kĩrĩa Wariũngũ nĩkĩ turanyitana tondũ again no nginya tũngĩyũria contribution yaku tondũ andũ angĩ maratinda rĩrĩ at least nĩ ndĩrona matiangĩrio kĩrĩte nĩambĩtie gũthiũrũka nakĩ mũndũ ta Kalonzo it's good to mention atĩrĩrĩ ndirĩgĩte kuona na mũcemanio na ũrĩkũ arĩa ofici etereire agoka athugwo nĩwanyita so again your contribution towards harĩ igũrũ no nginya tũngĩyũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũkire mbũri ndũnoka na kahiũ ndũnoka na kĩ atwetereire gayũ na nĩ ũraiga atĩ ndĩrenda kĩrĩa kũrekeria kwĩmeria njuge atĩrĩ mbona Gatonye thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩrĩrĩ twĩragwo twĩna mirioni 8 cia andũ arĩa maraikia kura kĩrĩma andũ mena mirioni 8 na gũtirĩ ite icio igĩrĩ cia harĩa igũrũ tũrauga tũrarũgamia rĩ iria cirarũĩrwo andũ mena kura mirioni 8 rĩ
na gutire mundu murarogamia haria iguru ri okay tamba uge president todo gite kia DP tronire ne gite useless ri todo na kidiki na kio twina kura gutiri hingo tutakona kura icio so wakiri uroiga tutigete kire undu ngia kwa mwiko ndarogoma president turoga atiriri ucio ni hau niho thina urokira na no ga tu support Matiang'i thina urokira atiriri mwai wa Kibaki to muthurage president nikio twarogama nikio twahota gukoaris uguo kunyitana turi ithuothe uguo na no gutwekaga hingo ya Uhuru riu haha turi milioni 8 turenda ithuothe tunyitithanio hamwe tuthie tucika cineane handu hangi koguo mugikuyu ndagete no muhaka turiciria akio ningenda tugira debate yo onyengirikia ni kuga atiriri objective ya hare iguru ni imwe na kuguku kungiri handu ha tutinde inegene uyu ni araikarirwo ni uyu ungi o uguo kurekekire orokara uri ciama ciothe ni ithie 11 ni the best candidate to win fatani to ithanie ga president kungiri ciama ciothe ni ithie 11 akogia kukina hinyari nikihote kiu kingi uthie 11 akenya ni magakwira kana vuda kana barathi kana nyumbo wahoto ni ukamenya andu makare ko maige tutiranyita no tugathura gavana fulani kana wanyita tukeheria ruto ici andu matigirwo ciama ciao eyo yuma baratha